Thutha wago kuruhanio na ngukumio ya makiria ma shiringi milioni 107 ma mirongo kenda rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ NYS, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Adan Duale nĩ yumĩrĩtie gwĩtetera. Duale akauga atĩ ũrĩa warĩ minista wa wathani wa matũũra Ann Waiguru akuue mũrigo wake no ti gũkururia andũ angĩ mathĩna-inĩ marĩa mamũgũmĩire. She better stop playing games with the theft of public funds in false hope that those who stole will go scot-free. I am telling Ann Waiguru to her face, she needs lawyers. She doesn't need human shield. And I'm not going to be one of the human shield. Duale ningĩ nĩ augĩte atĩ itanya rĩa Waiguru nĩ kũgayũkania ngwatanĩro ya Jubilee. Ona kũrĩ ũguo akauga atĩ itanya rĩu rĩrongoreirie arũmĩrĩri a mwena ũmwe ngwatanĩro-inĩ ya Jubilee. I see an attempt by this affidavit, remote as it is, to create or rock the ruling coalition by carefully, systematically, and mischievously picking on key figures from one side of the coalition. Duale ningĩ nĩ akinyĩrĩirie atĩ wendarĩ na itemi o rĩothe ngukumio-inĩ ĩyo akĩenda Waiguru kuoerwo makinya. She is a small person in our coalition. We gave her a job. She stole public resources. We sacked her. And now I think she better go and join and wait for her fate within the corridors of court. Mũrũgamo wa Duale ũkĩte ona thengia ya gũkorwo atĩ we nĩ ũmwe wa arĩa matongoragia mĩhango ya kũhonokia Waiguru hĩndĩ ĩrĩa aingĩ mendaga eherie ta minista wa wathani wa matũũra. No individual, no entity, no institution can coerce, can intimidate, can blackmail the president in discharging his duties. Iroinĩ rĩake mũthe wa kerĩ Waiguru aragwetire Duale Senator Kipchumba Murkomen na mũteithĩrĩria wa mũnini wa President William Ruto ta arĩa makuruhanĩte na ngukumio ĩyo. Murkomen handũ-inĩ hake akauga atĩ ndakuruhanĩte na njĩra o yothe na ngukumio ĩyo, akĩũrwo ta Waiguru kumana na kĩrĩa augĩte nĩ kũgeria kũgarũra meciria ma Kenya. The former cabinet secretary never mentioned anywhere, any line that I was involved in any way insofar as the scandal is concerned. She's just saying that that I was representing a client and that in the process I intimidated her, and it is a testimony of one person against mine, and I never intimidated her. So Ann Waiguru, you can run, you can hide, you can look for human shield like Honorable Duale and the rest, but we are telling you your place is in committee maximum prison. Mũbunge wa Nandi Hills Alfred Keter nake angetheire athiriti ya haku ya mũnini wa President William Ruto arĩa makuruhanĩtio na ngukumio ya NYS, akiuga atĩ kũrĩ na ũira mũiganu wa kuonania atĩ nĩ makuruhanire na ngukumio ĩyo. And I've now known why those members, the two, Honorable Duale and Honorable Murkomen, were the ones who were used to lobby members to withdraw their signatures when I had a motion. They are the ones who are in the lead, they were leading from the front. Keter arenda kwerio kwa maabitha kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio EACC, ona thengia ya maabitha acio kuga atĩ nĩ mekũrugũria kerũ ũthuthuria ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacurũ.